Gĩthaka kĩa ĩka 47 itũũra-inĩ rĩa Mũcagara mwena wa Maragwa Range gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Maragwa nĩkĩo gĩtanyĩtwo kũgaĩrwo mathikũ ta Gacagi. Mũgũnda ũyũ niĩ ndokire ngĩkora aciari aitũ nĩo mĩgũnda ĩno yarutirwo o point nĩgetha mĩgũnda ĩno yothe ĩ Maragwa Range nĩgetha mũgũnda ũyũ woneke. No mũingĩ wa itũũra rĩrĩ umũrũrũkĩte na kũregana na rĩendekithia rĩrĩ. Kuma hĩndĩ ĩyo waheanĩtwo 1962 nĩ warisabirwo wakĩandĩkwo nĩ wa secondary school hĩndĩ ĩyo na andũ a settlement magĩcoka confirm na marũa mandĩkĩtwo document iria twĩnacio makiuga nĩ ma reserve mũgũnda ũcio nĩ watuĩka reserved for ministry education. Maiguanĩire atĩ mũgũnda ũyũ wagĩrĩirwo kũhũthĩka na njĩra cia kũguna mũingĩ ta waki wa tabarĩra cia ũthii wa na mbere ĩndĩ ti kũguna andũ anini. Tũiga ũũ ithuĩ tũtikwenda acio marehetwo gũkũ gũtirĩ mũndũ tena mũgũnda wake andũ mathiĩ metherwo cikuota no ũyũ nĩ tũregete ũyũ nĩ wa gwaka thukuru twakĩrwo na thirikari no yake maobici ta thigari tũreherwo tũtirĩ thibitarĩ mwena ũyũ wa Kĩanda tũtirĩ nyamũ ĩno ĩgwĩtwo university mwena wa Kĩanda gĩthaka gĩkĩ nĩkĩo gĩatigĩtwo nĩgetha maũndũ macio mothe makwo gĩthaka-inĩ gĩkĩ. Kĩarũ gĩkĩ tũkũrĩa maithe maitũ magĩthakĩra kuo mbũtha citũ iria ngũ cigĩthakĩra kuo ithuĩ no kuo twathakĩra amaguka maitũ tũcoka tũtunywo gĩthiĩ ithuĩ tũkũrora kũ tũingĩra ndainĩ cia kũrebia nĩguo mũndũ ũcio mũtumia ũcio arateithĩka na rĩ twakĩrwo na polytechnic mũndũ nakinya form 4 wa kuma na kagĩndi kega nĩ ũriumaga na kothi. MCA wa wodi ya Kabiti Laban Shoba hĩndĩ ya mũcemanio na mũingĩ wa itũũra rĩrĩ augĩte igoti nĩ rĩrĩkĩtie kũruta watho wa kũrũgamia mĩhang'o yothe ya wĩgaĩri wa mũgũnda ũyũ. No twĩna gĩkeno tondũ tonda ĩrĩa tũronire yugĩte nginyanagia hau gũkinyĩte gũtikae activity ona ĩmwe gũthiĩ na mbere na mũndũ wothe ũgũka gũkũ athiĩ na mbere either nĩ MP either nĩ survey kana nĩ andũ acio marahenagio mũgũnda ũyũ nĩ wao. Mũndũ wothe ũgũka gũkũ eke activity oro yothe nĩ ekuoerwo ikinya rĩnene nĩ igoti tondũ nginya hĩndĩ ĩrĩa cira ũgathikĩrĩrio. Oroho MC ũyũ no orĩtie ministry ya mĩgũnda na ĩrĩa ĩtongoragio nĩ Alice Wahome kũgitĩra ithaka cia mũingĩ rĩrĩ orĩtie atongoria kũnina nyota ya ũtonga na mĩgũnda ya mũingĩ gũkũ Maragwa. Na tondũ nĩ andũ arĩa mareĩta nĩ atongoria na nĩ maingĩrĩtwo nĩ ng'aragu ya kũhahatĩria indo cia mũingĩ tũrehoya na gĩtĩo kĩnene mũno ministry ya mĩgũnda ĩtĩkĩre gũkorwo ĩkĩrũmĩrĩra kĩhoto ona hĩndĩ ciothe wona maigua he mũgũnda wĩna interest na mũndũ kĩũmbe kana ona okorwo nĩ thirikari magacoka history-inĩ matuĩrie kana mũgũnda ũcio nĩ wa thirikari kana nĩ wa mũndũ kĩũmbe nĩgetha mũingĩ ũtige gũkorwo ũgĩtunywo indo ciao. Ngĩribotera Inooro TV kuma Mũcagara Maragwa kaunti ya Murang'a rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia.